hena muini ungi ngoja ucio ni mutungatiri no yo nake ni murata wakwa muno na ni my son tikanyone uguo mutikanyone uguo na idarugamiririo hiki wake ukana haha uka Peter twina igongona inene muno mutihurire mwanake uruhiru wega nakwira na andu aguku gatanga maruragia tiri andu wega ta andu agatanga mendete andu ao arora wetagwo Peter witu nake na Friday, by the way, Friday gutiri gukoma githe mutirakimenya uguo twi haria Friday twi haria gatunyu ndakwira gatunyu o uguo turi no ho tugakorwo Friday utuku wothe tukambiriria thinashara nginya thaa thita cia muthenya uyu ungi uguo ni wega nginya mutumia wi guku akorwo erite muthuri he handu arathie na ni agacererwo na gwakinya rucini ndagacoka ni agaikara nginya rucini ruru rungi ondu kou nginya kuria ni tukaria ni tukamurehera kamutu ucio ni utuku wa magegania ira mundu ucio ungi tugacemania gatunyu ngwendaga na gitio kinene tugeithio ni murata wakwa gwitwo Peter atugeithie tu njoke tugeithio ni ungi umwe ayange othe tuine itiguo ii thank you asante ndamugeithie muriega andu agwitu gatanga muriega mutikengeithie guo tondu wa mwathani Bwana sifiwe mwathani amurathime muno nie njitagwo Peter wa Gatanga na ningenete muno ni tondu wa muthenya wa umuthi ni ndu wa mutungatiri mweha ni arutite wira mwega muno ni ndamanyitithanirie na Karangu nigetha mateithie no horo ucio ni uthite wega githe riu watho toguo kikihinga nigetha tugithikane no horo ucio thie wega mukarehe ciana cianyu ciothe iria ina mathina macukuru tumarihire cukuru na tumateithie andu aria mena mathina hindi yo ya Friday koguo muigue ni tumunyitite ogeni muno ni mugoka mwathani amurathime na Karangu ni kunjitikiria ndina murata wakwa haha witagwo Thairu reke ageithanirie haha uka mweshimiwa ugeithirie andu aya haha ucoke utige waheana mbia wako nduri mbia ndukanyite microphone ndiye ndaga mbeca thank you muno Peter ndugwitwo Karangu murata witu na murata wa andu othe na tho ya andu aingi na mutungatiri mweha Bishop murata wakwa haria kuria Githura-ini ni wa guku gwitu Bishop Mambo na hunjia acio angi othe na andu a mucii ngeithia uguo ni undu wa mwathani Ngai ni mwega na hindi ciothe thank you muno hindi ciothe Karangu mena mutungatiri mweha mana korwo life ni undu wa mwanake uyu witu na korwo ndimabuatite na ngeka uria mendaga twike na riu tondu Ngai niwe uheanaga matuku ri he mundu uciaragwo ona nyina ndamuonaga akahuruka hena ungi uciaragwo akanina kiumia kimwe na no tucokagiria Ngai ngatho na riu tondu ni aninite miaka 30 ri 3 ri itowega tukire Ngai ni wega na ningi tumucokerie ngatho njoke njuge nie ndungata kuria Murang'a County na thirikari ya gavana witu Irungu wa Kang'ata na nie ndimuteithagiriria maundu maigana ona advisor wa mbeu njithi na maundu mangi na njuge thirikari ya Murang'a ni mui no ithiete ki wega na ndigukiria hau ni tondu wa mathaa nie munjitikirie mundu uyu wa Ngai tondu ni mumunyaririte muno ikumunyarira riu nie nguga ndagucokeria ngatho nene muno Karangu na riu ukiuma haha reke njuge gwikirire ngari maguta ndigeke undu ungi munene wa andu aya angi othe na family mwitikire uguo tondu ni tunyitirirwo na ni tuteithitio mureke mundu uyu wa Ngai ndimurwe na ritha riake ndimwikirire tumaguta tu to mukinye na hau mbere na Ngai amurathime na mwike wega na ndacokia ngatho thank you fatani ukimenye ngari ya Karangu ni nene tino tikana paso uhoro ucio ukiurore wega maundu mayo ni mega muno na ni njui mundu Karangu muthuri uyu arutaga na Kang'ata na ni mari nyamu itagwo Kang'ata kia nigetha akirehe mbeca icio cia Kang'ata kia atana tuhe Kang'ata kia oka maitu oka abotika gutuma oka ekaga mundu ucio ngegatiagwo mbere yau ndenda kiugo kwendaga kuhe uhere mutumia uyu igua muthuri uyu ekwendaga kuhe ciringi 10,000 njikire ngari maguta no tondu ni njui ina mona ni njihuru ri
ndureke ngiri icio 10 irathimirwo mutumia uyu aigue tari mwanake uria wake woka na muhe kindu tutingihota gukuriha maitu heana namba yaku ya thimu ngiri icio 10 wikirirwo ucirie wega utari na thiri Joke njuge ndamenyithio mundu gwitwo Sam ni arana kang'ati ya kang'ata kia niguo koguo muthenya wa mutheniri twathikana umuthi uhuruke rucio Thursday ucokanirie document icio ciothe mweri umwe utanathira ningusukuma unengerwo mbeca cietagwo last expense ciringi 100,000 nigetha utindike agatigari koguo no value permit uguka nayo kibande giake na kibande giaku na bank account utire kindu kingi uhurire thimu Monday tuge Monday uhurire thimu Monday ningagutwara office ya kang'ata kia na ume ku andikithitie maundu mothe uheo thiku 30 kana 21 ukorwo wikirirwo mbeca icio na Ngai amurathi maundu macio matihanikaga county iria ingi rore mumire Nyeri ni njui murarigwo niki kiu turauga guku gavana witu aturoraga ta iria ririko aturoraga twi muoyo na twahuruka tugatwika wake nikio kuigua atiriri kandio ya kang'ata kia na tariu nie tariu ingira andu ingira mundu mukuru wi guku thi woe kandi ya kang'ata kia mambagia kuga icio ni siasa karangwa reka atia riu tanjira atiriri ngiri icio igana ri ithe hatire ndu cigwika ndaguthaitha my brother wire gavana Ngai amurathime ona angikaheana icio igana acoke igwe ni akwenda kumongerera ngi 5 Ngai aromurathima makeria kana itiguo uguo hau jeri urore maundu macio wigwe taharange gatithio ukahurirwo kanjira ani ngahurira thairu kamuria niki we tumiro 10 maitu thio bango na 10 what 10 urie unyue na icio 10 ticio fea ngagukua na ngari yo yakwa nigetha umenye atiriri nie ni ndi mutwaraga Murang'a uguo we bata ni ukamunginyiria haria ha Njogo tugathie nake nginya Murang'a nginya muthenya na ni tukamwita muthenya uria Ngai agatuma mwanake ucio wa mucio aume ni tukamwita andu aitura riri muke turianire na tunyuanire tuge ati maya ne maumirira ma kurekanira kana itiguo Ngai arokora mabita. Asante sana na ni thengio muno Thairo kinyie ngatho citu kwi gavana Irungu wa Kang'ata ni tondu wa gwika uguo Karangu riu tiga tuinio tagikohe no ndungithie tugukina tugukiina ithitiguo mwathani akimurathime na mwike wega mugoka gatanga tuhunjie twamba twamuhecia muoyo-ini tucoke cia huko mwiri-ini tubange wira kana ni atia asante mwathani amurathime. This is DJ Mac D. Yene de modaitiana moto
DJ Mac D. DJ Mac D. Oyo te da to, no te oyo te da to,
DJ Mac D. Hallelujah. DJ Mac D. Yesu ni mlevi. DJ Mac D. Eso no me lo di. Otra vez vamos a. Demasiado. Eso no me di. Otra vez vamos a. Ironi llamo y que me dice ya una vamos a tenemos mi otra vez Para
DJ Mac D. Ahí ya, figurará. DJ Mac D. Ena figurará, curaretio, caíba boa. None jove moriti wapurano. Ona kuso doloro ya boa, wende ove. Tawe mesiria makutita mamodo wedo fanga fanga go ukiunga ni ukurathima gutire ungiruma mazafu makutita mamodo wedo fanga fanga go kaiwe moyo keku na gutire uhana tawe mesiria makutita mamodo wedo fanga fanga go DJ Mac D. gutire ungiruma mazafu makutita mamodo wedo fanga fanga go Adi magirori okwenda, no kabara yori okwenda. Nagotiri okekoria kyoria, sododo fanga fanga go. Adi magirori okwenda, no kabara yori okwenda. Nagotiri okekoria kyoria, sododo fanga fanga go. Adi magirori okwenda, no kabara yori okwenda. Nagotiri okekoria kyoria, sododo fanga fanga go. Wahuterie Daudi,
na higa na kiguta DJ Mac D. koria gogeria gugufanga tondu ndubanga guo Nebukadineza muthamaki ageria gugufanga areire nyeki miaka mugwanja tondu ndubanga guo wahuthirie Daudi na higa na kiguta koria gogeria gugufanga tondu ndubanga guo Nebukadineza muthamaki ageria gugufanga areire nyeki miaka mugwanja tondu ndubanga hey we mafupi tu alwala yokwenda nagoti ukikoria kioria tondu fanga miradi magiro ryokwenda nukabara ryokwenda nagoti ukikoria kioria Wow, hurra ya ine ciothe ruhiru wega. Aha, ikarai. Oh, ay, sorry. Sole. Nä tågå tigä tie mwe. Hora karohe uguo. Ikuma rĩrĩa mami wanjarire nĩũgereire moritũ mamaingĩ kũrumwo kũmenwo na gũcambio na makĩrio na mbara ya mwĩrĩ no nĩ tondũ wa kiugo kũnyenda nĩ wakirĩrĩirie no kĩndera kĩnyonia njĩra iria ciagĩrĩire nginya ngĩkinya nginyĩ Ami wanero ciugo ciruo nĩ aciari arata ona ndwanyu cia gũtũmũte mwĩhoko wothe wa kũhotana manie kũndera no nĩ tondũ wa kiugo kũnyenda nĩ wakirĩrĩirie no kĩnde kĩnyonia njĩra iria ciagĩrĩire nginya ngĩkinya nginyĩ Dirikana dewa miaka 6 Newahonokirie maisha makwa kuma moko-inĩ mamũ manangi na ndũigana gũcoka na thu mũrathimwo mũhũrĩra irohĩ wega mũndũ ũrĩa na Ngai arokũrathima mũno Peter Ngai arokũrathima mũno amba ũrũgame oro hau mũirĩtu ũcio nĩ mũigua ena rwĩmbo rwega mũno araina na mamu wao kĩrĩa gĩatũma wone hakinya gĩbungo gĩa kerĩ ndaigua ta itarahutio nĩ kĩbungo kĩu ũndũ auga araririkana ena mĩaka 6 mamu wao nĩ amũhonokirie moko-inĩ ma mwanangi na niĩ ndanangagwo hĩndĩ ĩyo mũndũ abatiĩ kũruta wĩra wake amaheni we mũtungatĩri mwe he handũ wahonokirie moko-inĩ wa mĩaka 6 koguo hau nĩkĩo gĩatũma tũreke aine arĩ we tondũ nĩwe wahonokirio. It's a beautiful song tũmũhũrĩre rũhĩ rwega Ngai arokũrathima mũno ende tũgeithio nĩ eci nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Andũ agatanga mũrĩega rĩngĩ njoera iguoka ũguo njĩtagwo Eci wa Wiri kana tata Eci tũkĩte gũkũ gĩtĩo kĩa Mr. Karango na mũrata witũ wĩtagwo Mweha Ngai aromũrathima mũno andũ agatanga. Amen. Thank you tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much na mũthuri ũyũ nĩ twarĩkanĩra mũthenya wa Friday tũgacemania harĩa Gatũnyũ ground hau nĩho tũkarara tũkĩgoca tũmũrehere kamũtu tũrĩhĩre ciana cigana ona cukuru na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ arathimĩtwo itũra akaririkana itũra rĩu kana itiguo tũrai moko na igũrũ muge arathimwo makĩria ũndũ mbeca icio o ici aroka nacio gũkũ o ici aroka kũheana na ti gũkombithia mbeca icio kũrĩ andũ macionaga magathiĩ Dubai na kambuni ĩtagwo Uwezo magathiĩ Seychelles magathiĩ Mombasa o gũkena no Vita ona mbeca icio aronire aca reke thiĩ gwitũ tũkagayane na andũ aitũ na inyu mũthenya wa Friday andũ agatanga inyuothe mũkoimĩra harĩa Gatũnyũ tũcemanie hau kuma thinacara nginya thinacara ya mũthenya ũyũ ũngĩ nigetha tukenerere uhotani wa Ngai mutikimũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Njeri kũ Amolini one acomoka hanini nĩ aramenya andũ arĩa matararĩhĩtwo no mũndũ ũmwe tu aya magũstreamaga kuma o kũrĩa KU nginya gũkũ nĩkĩo muona mũsafara ũcio wothe tuoka twĩ live na tondũ Vita nĩ okire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ erutĩra kũmarĩha koguo gũkũ gũtirĩ thirĩ mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega koguo maũndũ macio mangĩ ũkĩbange. God bless you Peter, God bless you. Nĩ ndĩramenya twĩna aini na nĩ njũĩ nĩ megũka no makinya no tũkũmahe kanya
no niĩ thaa ici mũcemanio ũyũ na harona hena itĩ na harĩ andũ nginya harĩ itĩ cigĩrĩirwo bagi na harĩ andũ marũgamĩte mũkwenda ndĩmũteithie kana mwĩ sawa na kũrũgama mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩmiri ũkai haha hena itĩ ici ciothe citaikarĩirwo rĩ nĩ ũru mũno itĩ na nĩ tũkĩrĩhĩte cikarĩrwo nĩ bagi andũ aitũ marũgamĩte kana itiguo it does not make sense rĩu nĩ gĩthũngũ kĩrĩa ndathomithirio nĩ my teacher akonĩrwo na gĩtĩ o hau o harĩa ũrakĩona thiĩ ũikarĩre ciothe irarĩ ndehe nĩ Brandon ũkai itĩ nĩ nyingĩ kariani tu hizi viti ndingĩenda mũtungatĩri akĩrũgama kũhunjia no ũmũthĩ ndĩna kanya ka magegania mũno gwĩta ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũtũhe kiugo kĩa Ngai gũkũ na for the first time gwĩta mũhunjia na arũgame hatarĩ mũndũ ũngĩ wamwĩta no niĩ kũu kũngĩ njiguaga nengera ũrĩa njĩte tondũ niĩ ndikĩrĩ mwamũre no rĩu ũyũ wa ũmũthĩ tondũ onani nĩ anjĩtire na ngĩũka onani nĩ ngũmwĩta Bishop Muigai ũmũthĩ nĩ ndiramũkĩrĩria ndungata niĩ mwene ameni wĩtĩkio-inĩ nĩguo mauga ameni